na MCA. Akiaria hindi ya gutuga arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Gatumbi wa ndini ya Kinyo na Kigumo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wangari wa Mwaniki nĩaugĩte mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wabatie kwambĩrĩria hau kabere, gũkũ akĩorota mĩtugo ya ciana, aciari ao hamwe na arutani aria mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũnyorokia na kũria mũingĩ kũnyita mbaru. Kwa ndĩ mũndũ wendete CS witu wa gĩthomo, he is a serious person, na nĩ ihinda ritũ ta andũ a Kenya tũrĩta a spoon and a spade. Wĩra ũrĩa makũhareka ũcio nĩguo ngoretwo niĩ ta niĩ ngĩnyotera, tondũ tũgĩthoma nĩ ũĩ twatĩkaga mathomo seriously, no nĩ gwathire ũguo gũgĩthiĩ ũguo tũkĩgĩa na ũregenyeku. Wangari ningĩ nĩateteire minista wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ nĩ mũndũ ũrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno gĩthomo-inĩ, na ũguo ateti nĩ mabatie kũmũhe gĩtĩo na kũmũthikĩrĩria handũ ha gũtinda hũhĩ nyũmba-inĩ cia mohoro. Na niĩ koguo nĩndĩranyita mbaru curriculum iyo ira introduce ni ministry itu, competency based curriculum, ngĩmenya wega rũu nĩ ruo rũcio rwega na mũthingi mwega wa ciana citũ na rũcio rwa bũrũri witũ. Oho ĩrĩ ta njĩra ya gwathĩkĩra mũtongoria wa bũrũri, Wangari nĩehĩtĩte kwaga gũthiaga mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, akiuga ambĩrĩirie kũruta wĩra na Uhuru Kenyatta mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, na nĩoĩ arutaga wĩra wa mĩnoga, na ũguo atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mabatie kũmũhe gĩtĩo na kũmũnyitĩrĩra. Kũria na kwĩũria na arĩa angĩ taniĩ mathurĩtwo o kũndũ na kũndũ, tuige maũndũ ma siasa thĩ, twambe tutungate mũingĩ o toguo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire. Na niĩ ndĩraugire rĩu mĩcemanio ya gĩũteti nĩ ngwambia kwaga gũthiĩ, tondũ ndikwenda mũnene wa bũrũri agatwĩra ũndũ ningĩ rũciũ tũkaroka ningĩ kwambĩrĩrio maũndũ mau. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa. Tatu, karibu engineer.